Hindi ya kampeni ya guthomithia matereba hamwe na muingi bata wa kugia na WUIGIRIRIKI mabarabara-ini mwena wa Kirinyaga mihang'o iria itabanitio ni ruhonge rwa guthingata ugitiri barabara-ini NTSA unyitaniri-ini na ene mathukuru ma guthomithia utereba. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa NTSA GITARUINI gia gatagati wa bururi, matereba ni magiriire guthingata mawatho ma barabara ihinda-ini ria thigũkũ niguo gwithemana na mitino ya barabara. Twote kumenyithia athii na atumiri barabara uria mabataire gutumira barabara na njira njega na nigetha ma accident ma barabara mage. Mwe wa Christmas kana ibinda riria Christmas andu matikaigwo mena guoya ara marauma na kura maumite mokite guku mucii twi tayari muno kumatwarithia na njira iria yagirira tubiana ta mandereba uko. Ruhonge ruru rwa NTSA ni ruongereire ati ihinda-ini ria thigũkũ ni gukoragwo na mitino mingi ya barabara na imwe gacũngĩrio ni matereba matathomeire gutwarithia ngari. Boda road users to be extra careful to drive their motorcycles in the right way. Wawe madereva, wawe waendeshaji wa pikipiki, wale wa baisikeli, wale wanatumia miguu, wawe waangalifu kila wakati. David Mashere ni murugamiriri wa thukuru wa guthomithia utereba wa Mashere kaunti-ini ya Kirinyaga akiuria matereba gutigirira ni makuwa athii wega mari na githomo kiria kiagĩrĩire na matigatware ngari maria riu. Tondu hindi ino ya mathigũkũ-ini matwaraga ngari maria arevi magiciria ni ikeno mena cio ikamarehere mathina, koguo tungimahoya matware ngari wega. Hindi ya mihang'o ino maabitha borithi ni mathomithitie atwarithia a nduthi ciĩgiĩ ũgitĩri barabara-ini. Sami Munyui uria ni mutwarithia wa nduthi akiuga ni mekunyitanira hari guthingata mawatho ma barabara. Ritana riake rikinyitwo mbaru ni muthikabu Daniel Jagi uria ugite ni makoretwo magitabania mahoya ma barabara-ini ma Kirinyaga yothe. Tukiboyagira Kirinyaga barabara citu cia Kirinyaga ona Kenya yothe. Koguo niyo bandu bakwa ni kuga andu matware ngari wega matari arie na matari anyu njobi. Thuita atwarithia nduthi guku Kirinyaga, we are very ready kufuata sheria bure yagirire. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitagwo Wainaina wa Kiarie.